Asante, ucietagwo Salim Junior, harina rwimbo rwa mundu gwitwo DK. Rwimbo rwitagwo Kamugundaine. Yes, kama hoa. Yes, anasema hata ile nilikuwa najua nilisahau. Nikisha kuona. Ona ndo ndari ganeiru. Wewe kisi wewe hatiri udoki. Mambo ya mapenzi haya. Mambo ya mapenzi yale. Mwachoka mukahikania. Na mwakiambia guikarania mwakiambia gukihita hitanagia here ni there. Yes. Taruhe mundu wanjirire we na mutumia wake mahitanirie ni undu wa mutungatiri na makihitania ni undu wa mutungatiri we agitiga guthia kanitha ucio the man. That's a solution. Ana no gwikika. Ukikihitania ni undu wa mutungatiri ri ndagithie kanitha ucio kinyona na ndio nagwa mutungatiri ucio agitiga guthia kanitha ucio. Yes. Etoraga mutungatiri ataraga mutumia wake maundu matari wega. Yes. Tondu riku atungatiri na handu hagwaka ni gwika atia ni kumomora ni gutharia matharagia wathie wa mukora wa mwiro uria thina uria wina guo gatagati gaku nau na muthuri waku nake arakwira ume kwa muthuri waku. Ego kai wikaraga atia riu uguo uguo natiguo Ngai endaga na atiriri Ngai ndendete uguo uhotaga atia muzugaji na sinister motives. Yes. Ego akirikia ukimenya uria arakimutaraga ri wagika atia ora da qualified gukorwo agikuhunjiria ukona reke njike atia reke thame na kwe angi ukoraga by the way ni mathia kanitha oro ucio mwe no gagikoraga ringi ni ta kanitha wa guku gwitu ukoraga ringi kwina mitha ya mbere na mitha ya keri no ugakoraga ati mathomaga mitha ya keri kana ya mbere mario eri no matitwaranaga aca o mundu ringi eri ono ko matina ngari kamena ngari mundu athia akivi yake ukona mutumia mbere ayo hete muthuri wake na ngeki asa kana magathina makaruka makamukira matiaranagiria no mathia kanitha amakari agiathi amakari agiathi ati amutiraraniria ana Kristo hena andu agoikara thigoro-ini icio wachoka atuira tuirio kaiguaga ona muthuri ri kana mutumia ni acenjirie ki kanitha ni haria komaga onyo bedroom yathamire bedroom yathire ya guest ni ku akoragwo no kanitha ni mekaga atia ni mathiaga na magathie mitha githomo gia keri ni meguthie mitha mario eri okorwo ni maguru kona mutumia we mbere muthuri ake thutha aikone arathime na matakaya ri matakaya cieri ugaciona ki kanitha-ini matakaya cieri acio njugaga hau nari ukahinga tigakorirwo ate mutikumite kundu kumwe na ndigagwo ri nigua muthenya wa Sunday ri mugithie kanitha tondu ni ngwataniro yo mwathie ri na Kristo ri mutibataire guthie na mitakaya iri reke tuthie na mitakaya iri tondu ona ngikorwo kuma he handu kumaga uthie gutie mundu umaga guku tiga ni andu anini uigwa mundu ati aikaraga ringi Thika Road na athiaga kanitha Ngong Road ni andu anini selected most andu aingi mathia kanitha ria i hau hakuhi ni muthiaga no handu ha tungikire ngari imwe tuthie tukiraniire ri mundu ni athie na yake ukona kanitha-ini ngari igire cia mucio umwe cia hau na me githomo kiu machoka mau mari gutire kwaraniria aca muthuri arareithania na mutumia nigetha matigakinyanire nja hamwe ukareithania nake ona ni ugwitua ati ni kuhoya ureka atia urahoya ugakira nigetha ukiuma ri ukone ni akiri atia ni agithire riu mugicoka mugaikara maica no maria mugikaga atia muikaraga uria mumenyerete mutiaranagiria mutiuranagira thimu no hindi yo yaka mugunda-ini ka mahwa wa mwiraga hekisi we we mbotige ngona ngariganirwo maundu maingi na mutihoyaga hamwe aca you know is hypocrisy of the highest order especially oro wa guthii kanitha ri na mutiraigua na mutiguanite mutiri kindu kimwe mwathie gwika atia of the highest order wathie guthikiriria kiugo kia Ngai ni no gwiko mutiambe muthondeke ngoro mugithagatha ngoro angikorwo ndarenda angikorwo ndi haha njikarite ha ati nie twathie kanitha twina mutumia nie araikara kuria nani ngaikara guku angikorwo nyina anga ndarenda muthondeke gwika atia ni kwa guthie kanitha ni ngomba gutigana nako ni uthie kanitha ukaigua kiugo kia Ngai
ukimuhoyagira ndigetha riri wacoka gathi ukarugama he mutungatiri uguo ukiamukira gĩa yo ndikwaga kuria gĩa thi tondu aranjariria Kristo agithii guikara ku mwiri ucio niwe oregete we niwe oregete ndui kwi andu by the way makorwo me headstrong yes ringi ni kaundu kanini wa mwikire ndekwenda mukarie ndekwenda muthondeke ekwenda kwambe guikare uguo nake nagakwira arenda peace of her mind yes what are you going to do ti we maica magagithie na mbere uria wikaga ugathie na mbere na gwika wakimugeria ukimugeretie no kamwira ihinde nda twarie nda toici agakwira aca yes ni ukwaga guthie kuria giathi aca ni kwira Kristo ethere handu uku thiiro wa ngoro yakwa na kwa kwina githagathago ingira kuu uguo nigetha ninjui muhoreria wa makumbi yes no riu hypocrisy ria koragwo iho riu ndio igua ndakwira ati ona mutingitwarana muthiete uguo murathie mutumia mbere ninge mukiuma kanitha-ini mutumia nake thutha kana ukona muthuri akiuna kona haria urona kagoti ni uthi athiete kanitha we mutumia nake thutha na kondo na handbag gake okite ang'oang'oite batingitwarana na mathie maikare macoka maikare different we mutumia ruino nake muthuri ruino ni tondu Kristo nake aramutonya undu utiganite mutonya undu utiganite ni athie ikare na kou tikare hau hakuhi nawe ikare ukiiraga ngoro na ndurenda na ni ukire kanitha-ini tondu kurerwo reke tuturie mbaru nigetha tukihoe ngeithi cia thayu na ndungenda kumugeithia tondu utira thayu ndungenda kumugeithia koguo ri riu tigate ruwino na ruwiria kwi maikaraga riu mwena uria ndo ucio ungi agaikara ki mwena uria ungi tondu there is no peace between them matingĩikarania kanitha-ini na kũngĩrwa kwanja ũrĩa kwĩragwo atĩ ndũĩ kwe mahunjia nao makoragwo me bani atĩ makwĩraga atĩ rora ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ mũthaka ũgore ũrĩa kanitha ĩrĩa mũrĩ wacoka aririkana ũrĩa mũhĩtanĩtie wa muona ũguo rĩ ũkora aca